Tũgathiĩ gwa Kristo. Ĩĩ. Ĩ tondũ wa rĩrĩ. Yes. Wa mbere ngwĩraga atĩrĩrĩ kata. Ĩĩ. Rĩrĩa Ngai akũmbire rĩ, akũmbire agĩgwĩkĩra nda-inĩ ya mamu wanyu. Ĩĩ. Nwanyita? Yes. Kũu nĩkuo akũmbĩire. Ĩĩ. Kũu nĩkuo wogothanĩirio. Ehe. Kũu nĩkuo wekĩrirwo mĩkiha, ũgĩkĩrwo maitho, ũgĩkĩrwo maniũrũ na ũgĩkĩrwo kĩrĩa kĩngĩ wabataraga nĩgetha ũkiuma ume wĩ mũndũ ũra function ta Ĩĩ. mũndũ. Yes. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Na maũndũ macio magĩkĩka rĩ, Ehe. mamu wanyu rĩ, Ĩĩ. nĩoĩ alikuwa anajua. Yes. Nĩamenyaga okorwo nĩ kahĩĩ rĩ, Ĩĩ. gagetwo ng'ania. Ĩĩ. Na ũndũ ũcio ndũngĩce Ndũngĩcenjia. ndũngĩcenjia. Ĩĩ. Okorwo nĩ kairĩtu rĩ, Ehe. gagetwo ng'ania. Ĩĩ. Na ũndũ ũcio ndũngĩka atĩa? Ndũngĩcenjia. Ndũngĩcenjia. Ĩĩ. Marĩtwa ma gĩthũngũ nĩ macenjagia. Nĩguo. Macio twĩtaga ma ũkristiano. Ĩĩ. Macio nĩ macenjagia. Ehe. No rĩtwa rĩrĩ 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 tarĩu ona no ngũthondemere maandĩko by the way. Ehe. Makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu. Ĩĩ. Rĩtwa rĩrĩa rĩtwa rĩu ũtuĩtwo rĩ, Ehe. nĩrĩo rĩtwarithagia na mbere famĩlĩ yanyu. Ĩĩ. Nĩrĩo rĩtindĩkaga famĩlĩ yanyu na mbere Ehe. na nĩrĩo rĩtũmĩte mwage gũkorwo mumĩte ũgĩkũyũ-inĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ, Ehe. ũngĩgatuĩka atĩ nĩ waciarwo wetwo Ũmondi rĩ, Ĩĩ. kana wetwo marĩtwa maya metanagwo na gũkũ kwa Maathai na kũrĩa kũngĩ rĩ, Ĩĩ. wanyita? Ehe. Ciana ciaku rĩ cikambia gũciarwo ona mũkĩaragia Gĩkũyũ rĩ, Ĩĩ. andũ no magaquestionaga. Ĩĩ. No makoragia atĩrĩrĩ, Ehe. mũndũ ũcio nĩ mũgĩkũyũ kweli? Ehe. Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ mũgĩkũyũ kweli na agĩtagwo Ũnyango etagwo Ũnyango nĩkĩ? Nĩguo. No wĩtĩtwo Mwangi, Ĩĩ. wĩtĩtwo Mbũrũ, Ehe. wĩtĩtwo Kamau. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. There is no question about that. Yes. In fact, ona angĩkorwo wĩtĩtwo wĩna wa kabira ĩngĩ wĩtwo ũguo rĩ, Ĩĩ. andũ marĩa kuona mbere wĩ mũgĩkũyũ. Ĩĩ. Ko kĩrĩa kĩambaga gũkũhe identity rĩ, Ehe. nĩ rĩtwa rĩu ũheagwo. Ĩĩ. Na rĩtwa rĩu rĩakwĩra rĩticenjagia. Ehe. Rĩticenjagia kata ũgĩciarwo nĩ kũĩkaine tũraciara ng'ania witũ. Ĩĩ. Either mũraciara we waciarwo ũtuo brother ya mamu wanyu, Ĩĩ. kana ũtuo brother ya baba wanyu, Ehe. kana ũtuo guka guo, Ĩĩ. kana ũtuo mũndũ cũcũ wanyu, ĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Ĩĩ. Koguo hau hatikoragwo na question. Mhm. Koguo kĩndũ kĩa mbere identity ĩrĩa Ngai ambaga gũkũhe rĩ, Ĩĩ. nĩ yawe gũkorwo na kabira yaku. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na ĩyo nĩ natural, Ĩĩ. ĩyo nĩ automatically by the way. Na ti ũkabira Ũcio ũcio. ti ũkabira. Aca. Aca. Ĩĩ. Ũcio nĩ kuma o kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire thĩ. Ehe. Ũguo nĩguo ekire nake ona nĩ kwagĩrĩire. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Waima hau rĩ, okorwo ũgũciarĩrwo thibitarĩ rĩ, Ĩĩ. ũgĩciarĩrwo thibitarĩ, Ehe. ũkarora birth notification Ĩĩ. ndĩandĩkagwo. Nwanyita? Ehe. Ndĩandĩkagwo rĩtwa. Aca. Aca. Ehe. In fact ndĩandĩkagwo rĩtwa rĩao rĩa mũtumia ya mũciari mũtumia. Ĩĩ. Birth notification ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yandĩkagwo. Nĩguo. Ĩkoragwo na rĩtwa rĩa kĩ? Rĩa mũtumia. Mamu wanyu. Ĩni. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, ithe no akorwo anybody. No nyina rĩ, Ĩĩ. nyina nĩ Ndangĩcenjia. ndangĩcenjia. Ĩĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtacenjagia. Nĩguo. Na nĩkĩo thirikari nĩ njũgĩ. Ĩĩ. Nĩ yũĩ ĩkamenya atĩrĩrĩ, ĩgakũcokia ĩgakwĩra atĩ twakũhe mĩeri igana? Ĩtandatũ. Ĩtandatũ. Ĩĩ. Mũthiĩ mũka decide. Nĩguo. Kana ũthiĩ decide. Ehe. Nĩgetha rĩrĩ ũgoka woe rĩu birth certificate. Ĩĩ. Birth certificate nĩyo ĩkaingĩra rĩtwa rĩa baba wanyu, na Ehe. rĩa baba wa mwana, Ĩĩ. na ĩingĩre rĩtwa rĩao rĩa nyina wa mwana. Nĩguo. Koguo that is guaranteed, that is given. Yes. Maũndũ merĩ matacenjagia. Ĩĩ. Nyina wa mũndũ Ehe. na rĩtwa rĩu ũheagwo. Ĩĩ. Tondũ nĩ rĩũĩkaine ona wĩnda, ona ũtondetwo ona ũtamenyekete kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Ĩĩ. Rĩtwa rĩu rĩkoragwo rĩ guarantee. Nĩguo. Okorwo nĩ kairĩtu tũraciara Nyambura witũ. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Okorwo nĩ kahĩĩ Ehe. tũraciara Kamau witũ. Ĩĩ. Kuma hau rĩ nĩho mũgũthiĩ mũranie atĩrĩrĩ, Kamau rĩ tũmũkore tũmũbatithie atĩa? Ehe. Rĩu third no aigua? Ĩĩ. Ha gatatũ. Ehe. Rĩu decision ya gatatũ Ĩĩ. rĩu ĩgoka. Mwana ũyũ rĩ ĩhĩ tũtikũmwĩta Jeroboamu ta Kamau. Nĩguo. Nĩetherwo rĩtwa Brandon. Ĩĩ. Nĩetherwo rĩtwa president etagwo atĩa? Rĩtwa njigua ahetwo nĩ andũ na gũkũ. Oh, Jaden. Ĩĩ, nĩaheo rĩtwa Jaden. Nĩaheo rĩtwa Jaden. Wanyita? Ĩĩ. Marĩtwa rĩu macio, Ehe. marĩtwa classy. Yes. Marĩtwa mena kĩũrĩu. Ĩĩ. Wanyita? Ehe. These things by the way, maũndũ mangĩ he maũndũ ũtangĩtigana namo na kũngĩthiĩ atĩa. Ĩĩ. Wa mbere ndũgatiga kũhe mwana rĩtwa. Ĩĩ. Nĩ ũkamũhe rĩtwa Ehe. nĩgetha ũhote gũtwarithia rũrĩrĩ rwanyu na mbere. Ĩĩ. Ona ũngĩrora rĩ, ta thikĩrĩria, ngũhe karũgano kanini mũno mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Naomi rĩ, Ĩĩ. rĩrĩa aimire bũrũri ũrĩa wĩtagwo wa Bethlehem Juda rĩ, Ĩĩ. agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Moabi rĩ, Ehe. mũthuri wake agĩkua, Ĩĩ. ciana ciake igĩkua. Yes. Acoka rĩrĩa acokire rĩ, Ĩĩ. akorire mama we wĩtagwo Boazu. Ehe. Nĩwe akorire. Ĩĩ. Mena kairĩtu getagwo Ruthu. Ehe. Nwanyita? Ĩĩ. Mũthuri ũcio rĩ, he mũndũ ũngĩ warĩ wa nyũmba yao. Mũndũ warĩ mũkĩgu by then na ndĩrĩ gũthomera kata. Ehe. Mũndũ warĩ mũkĩgu. Ĩĩ. Akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gwakinya nĩ ũhoro wa ũgai wa atumia aya rĩ, Ehe. we nĩwe wĩ Wĩ mbere. we wĩ mbere. Ĩĩ. Nwanyita? Mhm. Ĩka ũguo ĩ, kũra mũgũnda ũrĩa wa Elimeleku. Ĩĩ. Nwanyita? Ehe. Kũra mũgũnda ũrĩa waũ? Elimeleku. Wa Elimeleku. Ĩĩ. Ũkũre. Mhm. Nwanyita? Ĩĩ. Nĩgetha rĩrĩ ũcoke woe kairĩtu kau ũkahikie. Nĩgetha rĩtwa rĩa family ĩyo rĩtigeke atĩa? Rĩtikorĩre. Rĩtikorĩre. Ĩĩ. Rĩtikorĩre rĩtwa rĩa family ĩrĩa rĩtikorĩre. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na gwathuri kau gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ai ĩĩ. Wethongithia mbere ĩyo ĩ. Nĩ sawa. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Boazu akĩingĩra rekondi-inĩ ya gũkorwo atĩ arĩ guka wa Jesu Kristo. Nĩwanyita? Nĩndakũhete kaũrũgano ga gathuri kangĩ getagwo Juda. Haha. Nĩtiguo? Kana ciana ciake ciokire akĩona nĩ igũthira. Akĩona nĩ igũthira. Tondũ erĩte mũrũ wa mwana wake atĩrĩrĩ, thiĩ woe mũtumia ũcio. Rĩtwa rĩu rĩtikaneke atĩa? Rĩtikahuke. Rĩtikahuke. Marĩtwa nĩ mahukaga ngata. Na nĩkĩo automatically twarĩ na system njega mũno ũgĩkũyũ-inĩ witũ. Atĩ kĩhĩ kĩa mbere gĩaciarwo ta rĩu we wahikania rĩ, watuire ũ? Baba witũ. Exactly. Baba mũnjiari. Hatirĩ question about that. Ũngĩtigana na kũrĩa rĩ, rĩu hekwambia kũgĩa na ciũria. Hau nĩho hagĩagĩra ciũria. Yes. Na guoka kaũndũ rĩ, andũ magakungia wara makauga nĩ ngo. Nĩ ngoma. Nĩ ngomi. Ĩĩ nĩ ngomi. Nĩwanyita? Magakungia kaũndũ. But tondũ nĩ kũrĩ na system. Those systems, by the way, they worked so well. They worked so well. Rĩu maũndũ maya mangĩ ma biacara ici ingĩ ciokire rĩ, wakinya nĩ kũruithia ihĩĩ iruithagio nĩ kanitha rĩ. Ũcio ũcio nĩguo twĩtaga rĩrĩ unafiki. Yes. Nĩwanyita? Ũcio nĩguo twĩtaga ta rĩu meti yarĩ meharĩirie mũno na tũhiũ. Ona nginya akorwo nĩ kanitha-inĩ icio mũthenya wa Sunday na ibaũ Gũtirĩ nginya kĩndũ- gũkũ barabara-inĩ. Mũhunjia hunjagia raini igĩrĩ akĩgera mũringane twĩna irua rĩa ihĩĩ. Tũtirahĩhia korwo tũrarĩhia 9,000. Makome thikũ ithano tũmahe kĩrĩra kĩa ũkristo. Twĩna mbia, tuma tuinũke. Mũthĩ ona nĩ mande. Mbeca twĩ nacio. Ciringi